Nĩ twacokereria na nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kwĩbanga, na twathiĩ na mbere na kwĩyũria atĩrĩrĩ, hihi rĩ, athuri mendaga atĩa, atumia mendaga atĩa, nĩgetha twamenyana rĩ, kũgĩe na thayũ kũrĩa mũciĩ, nĩ tondũ nĩ twamũkĩrĩte makaya kana mateta ma aingĩ makiuga kũrathiĩ kũrathiĩ, na tũkona ngayũkano kũrĩa mũciĩ, nĩ amu mohoro maitũ nĩ ndĩronire mwena ũmwe wa Kiambu County mũtumia na ciana ciake igĩrĩ matemangĩtwo nginya gũkua nĩ mũthuri, na mũthuri nake agathiĩ matũra mangĩ agathiĩ kwĩyũragĩra nyũmba ya agendi. Koguo Wamũnga na Bishop, maya nĩ maũndũ marĩa mekuo, na hihi twahota gũkorwo he mũndũ tũrarĩria harĩa amenya kĩrĩa mwendwa wake endaga, mĩciĩ itũ ĩkĩgĩe na thayũ. Na tũgũcokereria na kwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu twambe tũke mwena wa atumia, twambe tũhinyie atumia rĩ, tondũ mũtumia ombĩtwo aikare atĩa, ende atĩa, nĩgetha athuri nao makorwo makĩmenya atumia ũrĩa megũikarania hamwe. Bishop, hihi rĩ, atumia, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũmarora kana mũcamanĩtie nao rĩ, mendaga atĩa? Nĩkĩ atumia marenda? Rĩu mbere, ũndũ ũrĩa wĩ bata haha kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ngugĩte hau kabere, mũtumia wothe nĩ aroraga mũtumia wa neighbor ũrĩa araigwo, na kaingĩ ndaroraga ũrĩa wĩ thĩ kũmũkĩra, aroraga ũrĩa wĩ mbere, agakĩona ũrĩa ahana. Na agakĩona ũrĩa mũtumia ng'ania aigĩtwo rĩ, niĩ nani ndikoragwo ndĩ free gũkũ, no gwathwo njagathagwo nĩkĩ nĩkĩ. Na kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ maya magĩe harĩ atumia rĩ, nĩ tondũ harĩ kĩrĩa, harĩ muoroto ũrĩa mũtumia ũyũ arĩ naguo akĩhika, na rĩngĩ ndwahingire. O mũndũ nĩ akoragwo arĩ na muoroto wake, arenda kũhika nĩkĩ, arenda kũhikania nĩkĩ. Rĩu muoroto ũcio ũngĩrĩkia kũingĩra thĩinĩ wa ũhiki wage rĩ, ithuĩ ndũramenya mũndũ nĩ agagaga ũkarigwo rĩ, ũkagĩra cama ũhiki ũcio. No ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtara athuri na atumia nĩ atĩ twaga ngwatanĩro mũciĩ, mũciĩ nĩ ũkũhĩtana, tondũ mbere maũndũ mothe ma mũciĩ nĩ ngwatanĩro, tondũ ona gũkĩgĩa ciana no ngwatanĩro. Na nĩ ũgũkora mũtumia nĩ arenda endwo. Kũrĩ wendo mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ wendo physical. Wendo physical rĩ, nĩ wendo ũrĩa mũthuri ahutagia mũtumia wake, wendo ũrĩa mũthuri aragĩria mũtumia wake na njĩra njega, mũtumia akaigua endetwo, akaigua ahetwo gĩtĩo. No nĩ kũrĩ athuri matindaga mecirĩtie atumia mendaga wenda wa gũthathaywo na moko. Rĩu agĩtindaga ũguo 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 ũguo, karigwo rĩu na mũtumia nĩguo ndĩmũthathaire na ndĩraiganĩra. No rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya mĩũmbĩre ya atumia ũrĩa mombĩtwo, na tũmenye atĩ atumia aitũ arĩa tũrahikia rĩu rĩ, matithomithĩtio wendo. Kĩrĩa Gĩthweri no nĩ kĩrĩ ciugo nyingĩ gũkĩra Gĩkũyũ. Gĩthweri nĩ kiugo, harĩ kiugo gĩtagwo mapenzi. Mapenzi rĩ, nĩ wendo wa gũtũma mwĩrĩ waku mũndũrũme awende. Ĩyo nĩyo mapenzi. Na atumia marutagwo tene nĩ atumia arĩa akũrũ, makĩrwo waingĩra mũciĩ gwaku, mũndũrũme ahutagio haha na haha na haha, agakena. Anake nao mathiaga magaikario thĩ nĩ athuri arĩa agima, makamĩra rĩu tondũ ũrĩ kũrua, ũrĩ kũgimara, harĩ handũ atumia mahutagio, agakĩrwo mambagĩrĩrio haha, matwaragwo ũũ, mekagwo ũũ. Rĩu rĩ, ũyũ rĩu nĩ mũtumia nĩ ahika ũmũthĩ, ndarĩ aikario thĩ nĩ mũtumia mũkũrũ akaheo kĩrĩra. Agatara. Akerwo athuri mamumunyagwo kana me kwanja kũmumunyana nĩ indo cia mũrĩmo. Gĩkũyũ-inĩ tũtiĩkaga ũguo. No rĩu andũ meciragia atĩ kũmumunyana rĩu nĩ warĩkania na mũndũ ũrĩ kũmumunya nĩ ndũ ĩngĩ arenda, nĩ ndũ ĩngĩ arenda. No ndeto tiguo ciarĩ. Andũ nĩ marutagwo 1 2 3 ya love mũciĩ, tondũ ona tũkĩroraga ndeto icio tũrarora cia mbeca, tũrore ndeto cia nguo mũtumia gwĩkĩra, ndeto ciothe cirĩkĩire haha: female na male mahikanĩtie marare hamwe, magĩe twana, mũthuri aigue wega na mũtumia aigue wega. Haha hangĩhĩtana, ndeto ici ingĩ ciothe nĩ meaningless, citingĩkorwo cina meaning, tondũ ũngĩ akĩhikirie mũthee ũngĩ wĩ mũthee kana mũtumia akĩhikia ũngĩ. No rĩ, mũndũ akĩhikia mũtumia rĩ, ona hĩndĩ ĩyo augaga atĩ rĩu niĩ ndĩrahikania nĩgetha nyone mũrugĩri. Harĩ ũndũ tũtangĩhota kuga ndĩrahikania ngĩone mũndũ wa kũrara nake. Ndeto nĩyo. No rĩu ũhoro wa ma nĩ atĩ twarĩkia gũkinya mũciĩ, ũgakora mũtumia ndoĩ nawe ndũĩ, na kawaida ya atumia mendaga thitima cihorio. Andũ magĩka maũndũ macio ma kuonania love na kĩ. Yes. Na wathuri mendaga ciakio ta rĩu cihane ũũ cihanĩte gũkũ. Rĩu nona tũkahĩtũkana. To mũthuri arenda gwĩkĩra on nake mũtumia akahoria. Tondũ mũndũrũme rĩ, wendo wake ndũkoragwo harĩ kũhutio mwĩrĩ. Mũndũrũme ũrĩa ũngĩtinda ũkĩmũthathaya kũmũ-massage, rĩu hau tiho wendo rĩ. Mũndũrũme wendo wake ũkoragwo haha ritho-inĩ. Maitho-inĩ. Na nĩkĩo ona ta rĩu atumia mangĩhoria thitima no maigue wendo kũrĩ arũme, tondũ mũtumia ahoretie thitima, feelings ciake ciothe na indo ingĩ ciĩtagwo na gĩthũngũ nerve endings cikoragwo cirĩ 100% sensitive. Thitima yakio cikahora, nake mũndũrũme thitima ĩrĩ gwakio, mũtumia ũcio arute nguo. Rĩu gĩkeno kĩrĩa kĩna mũthuri ũcio na ndangĩririkana uma mũhũtu. Rĩu rĩ, nĩ ngũkĩaria maũndũ macio tondũ ona twehitha rĩ, andũ mahikanagia nĩ ũndũ wa maũndũ macio, na ĩkĩo tũheanaga gĩtanda hĩndĩ ya ũhiki kanitha-inĩ. Mũtumia akonio kwara gĩtanda ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũikara. Koguo angĩkorwo mũndũrũme nĩ aimwo wendo kana mapenzi ma kuonana maitho, nĩ ekũgeria kũmetha na gũkũ taũni. Nĩkĩo kwĩna Na mathĩna watumia nĩ mamenyete arũme nĩ ahũtu mo mũno mũciĩ, koguo rĩu magoka na kamũbuto kangĩ magekĩra kakuo karoneka nda. Rĩu wakĩrora arũme othe marona na kanua na maitho amwe. Nake mũtumia ũguo ũcio wahĩtũka akoria acio nĩ mandora, akerwo harĩ ũmwe hau maitho marakũka gũkũka. Rĩu na watumia nĩ maiguaga tondũ nĩguo Ngai amathondekire. Mũtumia athondekirwo ahana ihũa, atĩ wamũrora ũguo ona rĩrirĩria rĩrĩa rĩa kũingĩra maitho, mũtumia waku atuĩkaga satisfied. No anyendete. No rĩu andũ nĩ maraiya mapenzi na gũkũ nja, makaiya wendo wa athuri ene, tondũ nĩ maramenya gwĩkĩra kũrĩ atumia, na nĩkĩo rĩu atumia makoragwo na challenge nene mũno ya atĩ mũtumia ainũka mũciĩ agekĩra marangi marĩa matũmaga wendo wa mũndũrũme ũthire. Marangi ma mũhu, ĩno nĩ ĩtagwo atĩa? Grey. Ngire, rangi ya ngire. Rĩrĩa kwĩna matu ma ngire, nĩ wonaga atumia arũme matiendaga kwaria, ona maugaga we tiga kwaria maũndũ maingĩ kĩroko. Rĩu nake mũtumia nĩ ĩkĩra ngire, nĩ ekĩra black, ona nguo ĩrĩa arakoma nayo nĩ ya black. Kĩrĩa gĩatũmĩte mũndũ ahikanie rĩ, nĩ kĩahumbĩrwo nĩ kĩndũ kĩirũ. Nĩ ta kũigĩra mũndũ cabaci haha ũhumbĩre na thani ya black. Mũndũ ũcio nĩ ĩno nĩ thumu kana nĩ irio iria njũĩ? Kĩrangi kĩu gĩgacong'ithia ũhoro ũrĩa na nĩguo mwega. Rangi mũirũ, nĩkĩo Ngai atekĩrire rangi mũirũ kũrĩa igũrũ, tondũ nake nĩ he ti she. Ngai nĩ mũndũrũme, ti mũtumia. Koguo ũngĩenda kũmenya ũrĩa arũme mendaga rĩ, rora rangi iria Ngai apaintĩte igũrũ, rora iria ekĩrĩte gũkũ thĩ, ũmenye arũme ũrĩa mahana. Nĩguo wabunga na iguo bishop ahutia ndeto ĩyo ya ngwatanĩro kũrĩa mũciĩ-inĩ, na makĩria mũno ngwatanĩro harĩa kĩrĩa athuri mendaga. Taria wĩ mwena ũcio na ũhutie ndeto ĩyo ya ngwatanĩro, nĩgetha atumia nao makĩmenye maũndũ marĩa megwĩka kuongerera, nĩgetha gũkĩgĩa na gacukari kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Itanamba kũgweta ũhoro wa mũtumia mũno rĩ, nĩ ngwenda kwaria atĩrĩrĩ, atumia nĩ makomplainaga mũno mwena-inĩ wĩgiĩ ũhoro ũcio twaigua wa ngwatanĩro, tondũ nĩ hagĩte ũtaũku, tondũ mũndũrũme twakinya nĩ ũhoro wa ngwatanĩro ĩyo rĩ, ahana riko rĩa ngasi. Riko rĩa ngasi rĩgwatagwo rĩmwe ka na rĩkaruga. Kũrĩrĩmbũka. Kũrĩrĩmbũka, rĩkarĩrĩmbũka, rĩkarĩrĩmbũka, rĩgacoka rĩkahora o rĩmwe pua. Ona ũngĩigĩrĩra gathani hau ka plastic, gatingĩigua kĩndũ tondũ nĩ rĩhorire. Nĩ rĩhorire. Narĩo riko rĩa mũtumia rĩhana rĩa ngasi, rĩakagio tene. Rĩa makara. Rĩa makara kana rĩa thitima rĩakagio kĩ? Tene. Tene. Rĩu na andũ aya aitũ nĩ marigĩrĩirwo. Njamba ici. Njamba ici, tondũ areciria Kwagĩrĩire ũrĩa andũ a kũmataara. Arakia akia rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩakanu. Ũguo ũgakorerera atĩrĩrĩ, ararora mũndũ ũyũ, we wĩ mũtumia watinda na cuguri ciaku, lunch box cia ciana kũrĩa irĩ iratũ na thogithi ciũrire, nĩ mũgũtigĩte mwanegenania rũcinĩ, kĩratũ kĩmwe gĩtironeka kĩ rungu rwa ũrĩrĩ kana nĩ kĩrathire kũrĩa kĩrathire, okambĩrĩria gũcaria. Rĩu we nawe ũkire na bunjo ciaku cia ngasi, ngasi ĩ oni, ĩ oni, ĩ oni, ona we wĩ oni. Rĩu nĩ kũrabatarania mũtumia aharĩrĩrio. Athagathagwo. Athagathagwo na njĩra njega, arĩrio, na nĩkĩo twĩna kĩndũ twĩtaga thimũ cia communication. Na ta rĩu, tondũ ona niĩ ndikwenda woe moko na igũrũ, tondũ kĩrĩbatire bata wa conora bishop haha, niĩ arũme aigana ahũragĩra mũtumia wake thimũ akamũria watinda atĩa. Ona angĩhũrĩrwo wahota kũigua igĩte uga uga, ona gũtirĩ ngeithi. Rĩu koguo nĩ kũrĩ na bata wa kũgĩa na communication ya atĩrĩrĩ, watinda atĩa. Mũndũ ũcio nĩ amenya rĩrĩa ũramuha. Rĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩrĩa kĩega, rĩrĩa ũramuha mũthenya ũcio ũramuha atĩa, nĩ ũramuha kana ũrĩ mũkorerera oro rĩmwe bubu. Rĩu akora mũtumia nĩ aiyũririe, nĩkĩo arekĩrĩrwo buraki. O nĩ arũgirwo ta maithikiri ya kũiya. Arugĩirwo ta maithikiri ya kũiya. Ona makinya harĩa gũtirĩ kwarĩrio ciugo icio. Na nyonaga atĩrĩrĩ, kana nyonaga ũngĩkorwo nĩ ũrabatara ngwatanĩro na mũthiĩ mũthondeke maũndũ, tondũ kũu nĩkuo maũndũ makĩagagĩrĩra. Ona mũndũ agĩcabu irio haha metha-inĩ nĩ acogothagwo na kagũrũ, akamenya ũmũthĩ gũtirarĩira ira ndirahutagio kagũrũ. Rĩu kagũrũ gaka karahutangio ũguo rĩ, hena ũhoro ndĩraheo. Hena ndeto. Hena ndĩrahoywo. Mũkĩrĩrie ndĩrokĩrio. Koguo mũndũ ũyũ akambĩrĩria kwĩbanga oro tene. Ũguo gwathiĩ harĩa tita tita kĩrĩa ona gĩthenge gĩtikĩrĩ saini, gĩthenge kĩamba gĩkamba bebebebebebe, gĩkamba gĩkehera, gĩgacoka ningĩ gĩgatiga kĩahũra riboti, gĩkoiga rĩũka rĩngĩ nĩ ũgwĩtĩkia njĩtagwo gĩthenge. Rĩu ũyũ aroka ona ngũkũ nĩrĩ mĩgambĩre, nĩ ũrona gĩcogo gĩũkĩte gĩkambaga ng'ong'o gĩgathiũrũrũka kamwera. Thank you mũno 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 wa mũka, ndeto ĩyo nĩ njega mũno. Na mwĩroreri wakwa, ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩbanga, nĩkĩo ũraigua tuoete mwerekero ũcio na tũraria maũndũ marĩa megũgĩthondeka mĩciĩ itũ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩagĩrĩra. Ũndũ ũrĩa ngwenda gũkũhewa nĩ atĩ ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku ya namba-inĩ ya 21182. Ona ningĩ mwena wa Facebook nyandĩkĩra, na kumanagia na ndagĩka ĩno nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ yaku na ũrahũra kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩrĩ gĩcicio-inĩ gĩaku. Na tũkĩambe tuoere mwĩroreri ũmwe ndĩraigua arĩ raini-inĩ wa Kameme TV. Hello. Ĩ mũthani wa Rasuri. Nĩ kwega mũno brother, tũgwĩte atĩa na wĩ mwena ũrĩkũ? Ũkĩnjĩte Ngura wa Thĩka. Asante sana. Thĩka nĩ kwega, Ngura? Thĩka nĩ kwega mũno. Ĩ twĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Thank you mũno. Kwĩbangĩra gũtwara atĩa? Nĩ twarĩte wega kuma twambĩrĩrie, nĩkĩ ngoretwo ndĩ bani wayo. Thank you mũno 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 Ngura, tũkĩgĩtũhe mawoni maku. Aba ũgeithĩrie wa Mũnga na Harrison. Twageithĩka. Ĩ Bishop Harrison na wa Mũnga nĩ mageithĩka, ehe. Okay, ngũragia rĩrĩ, he maũndũ mamwe rĩu wĩkoraga atĩrĩrĩ, hihi rĩu rĩu ta mũndũ tũrĩ tuge tũguo Harrison nĩkũhutagia ũhoro wĩgiĩ kwa neighbor rĩ. Ĩ kũigua kwa neighbor ũrĩa kũrathiĩ. Ũrĩa ũrĩa kwa neighbor nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ mũndũ na gĩtibi kĩnene kana kĩmũgeka kĩnene, rĩu atumia nĩ maceranagĩra mũno. Ĩ na wa Mũnga iga atĩ ndĩakagwo ta ya wakine, ehe. Ĩĩ nĩ rĩu ũgakora mũndũ atĩ nĩ akwĩrire atĩ no nyende gĩtibi ta kĩna, no nyende kĩmũgeka kĩna, no nyende gĩtĩ kĩna, no na ũcio ti wendi wake wa kuma na kũu nĩ kũrĩa athire ona kwa neighbor. Na rĩngĩ we ndũrekinyĩria nĩ tacio mũngĩmera atĩa? Alright, Ngura gĩikare o hau, nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria ndeto ĩyo. Hello gwa Kameme TV. Hello. Hello. Nĩ kora atĩa? Gũtirĩ na ũru, tũraria nau na wĩ mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Ndemwa Brother haha Thĩka. Nĩ gũkena ndakena mũno nĩ mataro maya ma mũthuri ũyũ ũratũtara haha. Na mũtumia ũcio ndĩmũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũngĩka atĩ ta rĩu ũhoro wa atumia acio rĩngĩ mahiũkagĩrwo rĩngĩ nĩ tũmaũndũ bani bani? Ĩ tũnini tũnini. Tũmaũndũ tũnini, na rĩngĩ we ũgũkĩte wĩ mũkenu na ũkĩingĩra nyũmba ũgakora rĩngĩ nĩ kũrakara rĩ. Na rĩngĩ we nduma na ũno no ũkĩte wĩna ikeno ciaku, rĩngĩ we ũkĩte horerete ũmuonetie wendo, na rĩngĩ mũndũ ndagakenio nĩ ũndũ ũcio. Ĩĩ tũmũthikĩrĩirie ake na mũtumia wakwa. Thank you mũno mũno. Na andũ a Thĩka nĩ tũrakena mũno tũkĩigua atĩ mwĩ mĩtambo-inĩ na kũrĩa guothe mũratwĩrorera mũrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya na nja ya mĩhĩrĩgo ya bũrũri ũyũ, tũgĩthiĩ na mbere na gũtarwo haha twĩna Bishop Harrison na Monica wa Mũnga. He kĩũria tuorio nĩ mũthuri ũrĩa wa kũrĩa ũretwo Ngura wa Thĩka, oria atĩ athuri nĩ maraigananio, na ngwĩciria nĩ tũkũhutĩtie ndeto ĩyo na twaiga Bishop nĩ njugire waiga wega, waiga atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũtumia angĩtia mũthuri kĩndũ kĩrĩa oĩ ndarĩ. Ndiũĩ kana no wende kuongerera kaũndũ nĩgetha mwĩroreri ũcio aiganĩre. No nyende kwarĩria atumia ndĩmere atĩrĩrĩ, mũndũrũme angĩkorwo na kũrĩa aumire kwao, ndonetio kũhingũrĩra atumia ngoro. Mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya thikũ ciake cia mbere cia kĩhiko. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora mũndũ ũyũ wone kũrĩa araumire, arutĩtwo kũhitha atumia, ndarutĩtwo kũmahingũrĩra ngoro. Mũndũ ũcio onagio wendo akahingũra ngoro kahora kahora, tondũ we oĩ kũhingũrĩra mũtumia ngoro nĩ gwathwo. Na nĩ mwana. Rĩu akona rĩu mũtumia ndamwĩra ndeto ciothe rĩ, ekũnjikarĩra haha acoke anjambie na gũkũ acoke eke. No rĩrĩ, mũtumia nĩ endagwo agĩe na ũgĩ wa kũmenya ũyũ kũrĩa aumire ndoĩ, nake ũngĩ ũkamuona ũyũ kũrĩa aumire oĩ gwĩ trust atumia biũ. Koguo kaga kwĩrĩte ona mũcara ndianayo ti ũyũ, no tondũ nĩguo oĩ na kuo aumĩte. Baba wao ndahithaga, okaga agũithĩtie indo ciothe hau, na akera mũtumia tatara mbeca icio. Koguo nĩ kũraringana kũrĩa mũndũ aimĩte. Nĩ kũraringana kũrĩa rĩu umĩte. Nĩguo. Tondũ angĩkorwo kũrĩa umĩte baba wanyu okaga akaigĩra mami wanyu mbeca nginya agwĩtaga tokaga tũtare mbeca ciarehwo nĩ mũthee, mũgatara mũgatara akoria nĩ cigana, mũkĩmenye kĩrĩa mũkwamba kũgũra gũkũ. Rĩu nĩ wamenya mwana ũcio mũnini nĩ arora ona, koguo ndona mbeca nyingĩ njagĩrĩirwo nĩ kũne mũtumia ona ndigatare atare. Nĩ wona trust ĩyo nĩ karutwo ge kanini, rĩrĩa akaneneha ndakagia mũtumia wake area tũraigua. No wakorwo mũndũrũme aumĩte kũrĩa mũndũ ahithaga ndeto nginya ũkaiga kamũhuko getagwo kabangue gakoragwo haha mũbuto-inĩ ha mbere, mũndũ ũcio oke gwaku noguo egwĩka ũrĩa onirio. Nĩ ũhoro wĩkĩte. Ndũkere atumia ndeto. Rĩu kuma hau nake mũtumia rĩ, ambagĩrĩria nyamũ ĩtagwo mbara ya kũmenya. Na mbara ya kũmenya yauma table room na kitchen ĩthiaga nginya bedroom. Nĩkuo hĩgiĩ rĩ. Waingĩra kũrĩa bedroom, rĩu wakorwo nĩ ũkwenda mũtumia ũcio rĩ, kaingĩ mũndũ amũrĩkagĩria maũndũ marĩa ekwenda, amũnyitĩte moko na gũkũ thutha, ũkamũmithia ũguo moko merĩ ũkagonya na gũkũ ũkagonya. Rĩu mena thutha to ũkĩrĩ na hinya nĩ ũkũnyita merĩ na kũmwe rĩ. Wakĩrĩkia maũndũ marĩa ũkwendaga. No ũhoro nĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ Ndeto kĩa hinya. ciumĩte kũnene. O ũrĩa ũramũhithire naguo ke nĩguo arenda kũhitha mwĩrĩ wake. Na ona atumia acio ũraigua mekĩraga, mũtumia angĩkorwo nĩ endetwo wega nĩ mũthuri wake, na mũthuri nĩ open, na mũthuri ndarĩ kĩndũ amũhithaga, mũtumia ũcio nake ndangĩhitha mwĩrĩ wake. Egũkoma na nguo cihana atĩ mwĩrĩ wakwa ndikũhithĩte. Nĩguo, nĩguo, nĩ ekũhingũka. No angĩkorwo nĩ mũhithe, nĩ mũthuri maũndũ ma Ekũhitha. life. Nake no akome na jini ĩngĩ yohagĩrwo haha, jeans ingĩ cihingagĩrwo haha igũrũ rĩa kĩande. Ĩyo ona angĩkoma nayo ona akome no akwĩre ruta, ndũngĩmĩruta na ndĩngĩtinĩka na kanyoi. Nĩ ihera. Ona harĩ mũtumia ũngĩ tuonaga T V-inĩ, mũthuri akĩinũka akorire hekĩrĩtwo thĩgĩngĩ gatagatĩ ga gĩtanda. Rĩu nĩwona mũthuri ũcio no auge mũtumia ũyũ nĩ kũngiria arangiria mwĩrĩ wake. No ma nĩ atĩrĩrĩ, thĩna ndũrĩ gũkũ bedroom, thĩna ũrĩ ona kũu umĩte kũnene. Na koguo, rĩu waigua mũndũ ta ũcio akiuga atĩ, ũcio ũrauga mũtumia, nĩ ekũigua ũru nĩ tũndũ tũnini, nĩ ekũigua ũru nĩ tũndũ tũnini. Nĩ ta ũrĩa ũngĩimba na thĩinĩ wa ngothi haumĩre gathundo kanini, ugae gaka gathundo karathumbũra nĩkĩ? No ũngĩhihinya na kũu thĩinĩ nĩ ũkũigua nĩ kĩimbu mũno. Gaka nĩ gathundo kaumĩra. Koguo ũngĩona mũtumia akĩhĩngahĩngwo nĩ tũndũ tũnini, nĩ gathundo karĩa kaumĩrĩte. Ningĩ tũtikariganĩrwo nĩ biology tondũ nĩ twathomithirio cukuru. Atĩ mũtumia nĩ akoragwo na cycle ya mweri. Koguo cycle ya mweri nĩ ĩcenjagia mood cia mũtumia na attitude ciake. No ũkore mũtumia atekwenda kwaria na gũtirĩ ũndũ wĩkĩte. No nĩ gwacenjia tondũ ũhoro ũcio wa process yake ya matumbĩ marĩa me mwĩrĩ kuma makue mathire, nĩ ũaffectaga hakiri ciake na meciria. Ũkona ona wamũthekia ndarenda gũtheka. Nawe wĩ mũndũrũme mũũgĩ ũthomete biology rĩ, Ũkamenya nĩ nakũ. Ũgakĩmenya madam harĩa rĩ. Thikũ-inĩ Kũringana iria na ũrĩa tũrakenanĩire last week, na mwĩrĩ wake araneagwo ũrĩa ekwenda. Wiki ĩno. Na wiki ĩno ũrĩa ahana, cycle nĩ yacenjia tondũ mũtumia akoragwo fertile wiki ĩmwe peke yake. Wiki ĩmwe nĩyo matumbĩ ma mũtumia makoragwo marĩ ready gwĩkwo fertilization. Na wiki ĩyo nĩguo mũtumia agũthagũthagwo na gũkũ thutha nĩ meni akĩhĩtũka. Na kũgũrĩrwo tũcai twa tũhũ na kũrĩrwo tũtigiti. Kiumia kĩu? Icio ingĩ ithatũ nĩ thĩna mũtheri. Reke nginyie hau. Ĩyo nĩ biology. Athuri mũkĩigua atĩ nĩ mũrerwo rorai biology. Hormones cia mũtumia nĩ ikĩrorwo. Thank you mũno Bishop nĩ ũndũ wa ndeto ta ĩyo. Na Wamũnga hena ũndũ ũkugaga atumia nao nĩ marahũthĩra mũno ndeto ĩrĩa ya ngwatanĩro. Ta silaha, weapon. Atĩ Nĩ twamathaitha matige. Atĩ akorwo ndũneka ona rĩu no nyende warie ningĩ ũkĩrĩ mwena ũcio nĩgetha athuri nĩ maigua mahatĩkĩtwo mũno tondũ maroneka tarĩ mahaki kũrĩa marakĩrwo marute nĩgetha ndeto ĩrĩa ĩkĩhanĩke. Ũndũ ũrĩa wĩ wa bata mũno mũtumia ingĩenda amenye nĩ atĩ mũthuri nĩ ahũthagio ngoro nĩ ũndũ wa kũmwĩnengera. Ũkamwĩnengera mwĩrĩ waku wega na ũkamwarĩria wega. Ona angĩkorwo nĩ wakĩruka kĩrĩa gĩtaiguaga. Nĩekũigua mwĩrĩ. Nĩekwĩigua na nĩekwarahũka gũkĩra rĩrĩa ũramũikia ciugo njũru ciĩna matharau. Endaga kũigua wega, endaga kũigua akĩrwo wega, endaga kũigua akĩ-appreciate-wo. Ona angĩkorwo wĩra ũcio arutaga manuthu, nĩ wagĩrĩire nĩ kũmwĩra ũmũthĩ ti ta ira. Ũkamũ appreciate, ũkamwarĩria ciugo njega tondũ wona wamwarĩria ciugo icio njega na wacoka wamuonia na ciĩko tondũ nĩ tũiguire harĩa mbere mũthuri nĩ kuononana. Na njugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro-inĩ ĩyo rĩ, geria kweheria mĩhĩnga ĩta mĩcibi ĩyo tũrerwo ĩcuhĩte gũkũ, wĩige ũndũ, wĩige kaũndũ ona hana to kũina rwĩmbo ngwĩneana biũ harĩ we nĩgetha nake mũthuri ũyũ akũrore akuona ũrĩa wĩneanĩte ngoro yake tondũ nĩ kũrĩ magucagĩrĩrio na andũ nĩ matiganĩte tondũ matiganĩte na njĩra ĩno. Nĩ kũrĩ mũndũ wendaga gwĩkwo gĩko kĩega nĩgetha nake eke ũcio ũngĩ gĩko kĩega. Rĩu nĩ kũrĩ athuri mendaga gwĩkwo gĩko kĩega. Ũyũ nĩ mũtumia wake nĩ amũrugĩra tondũ responsibility ya mũtumia kwanza nĩ kũrugĩra mũrũme. Ũmũrugĩre irio ikũnyita nda, ũmũrugĩre irio njega ti mũcere na waru na kabici. Nĩ ũmũrugĩre irio njega, ũmũrugĩre njahĩ, ũmũrugĩre ngima ĩna nyeni cia kienyeji, ũmũihũrĩre na ti ũmũihũrĩre ta to gũcikia bedroom ningĩ, nĩ ũmũihũrĩre ũgĩcirehage kahora ũkĩmuonagia mwendwa waku arĩa tondũ wĩra wa mũndũrũme nĩ kuona akona mũtumia ũyũ mũrere ũrĩa andehera irio naguo ti ta ũrĩa arandeheire naguo, ena ũndũ arenda, ena ũndũ arenda thĩinĩ wake. Mũihũrĩre ũrĩa njihũrĩre irio ici naguo, ena mũihũrĩre wĩna gĩtĩo, ena mũihũrĩre wĩna wendo. Mũthuri ũcio akarora ũguo akona mũkinyĩre ũrĩa ũrakinya. Na nĩ njĩraga atumia wĩ nyũmba tigaga gũkinya ta mbata mũcinga kũgũthithia kũgũrũ guothe thĩ, kinya wega thoko ĩ thutha nĩgetha ũgĩcoka kũgĩra maĩ mũndũ ũyũ akona thoko nĩ yoete. Maũndũ maya nĩ mwathuri marona na kũrĩa bara, nĩ mwathuri marona me mega na kwagaga kũiyũria oro ũguo. Rĩu waiyũria oro ũguo rĩ, nĩwona mũthuri nĩ etigĩraga, nĩ agĩagwo nĩ guoya tondũ waiyũrio na rĩrĩa mwĩ ngwatanĩro-inĩ wahota kũigua mũtumia erĩte mũthuri kiugo gĩa kũmũcokia thĩ mũno. Nĩ hĩndĩ ĩno erutanĩirie akerutanĩria akona nĩ ndĩrona mũtumia wakwa nĩ mwega na nĩ mũthaka, agĩthiĩ kwĩigĩrĩra ũkaiguĩrĩtwo heria benjũ ici ciaku, njehereria benjũ ici ciaku. Rĩu waiguĩtwo benjũ, mũthuri ũyũ akamaka akoiga Ngai ngoragwo na niĩ ndĩ benjũ. Rĩu ũkaigua atĩrĩ, thank you, ngakĩiyũria rĩ, ngaiyũria rĩ kĩ nĩguo nĩguo kĩramu kĩa rangi ngaiyũria rĩ angĩkorwo ndĩ benjũ. Mũthuri ũyũ agacoka thĩ kũndũ kũraihu mũno, ũguo nĩ arambata kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ũgeragia mwendwa wakwa. Na tũrĩ o hau wa mũnga nĩgetha ũtige hau nĩgetha tũcoke tũigue bishop nake rĩ, he mũthuri ũraigaga atĩ atumia nĩ maratũmena mũno nĩ nda nda, atĩ ũkaigua mũtumia nĩ a criticize mũthuri nĩ ũndũ wa gũkorwo mũthuri ena nda nene na gũkarehe mbara mũno mũno kũrĩa mũciĩ-inĩ. Nda icio nĩ irehaga thĩna tondũ nĩ ihingagĩrĩria bũrũri wa arĩa me muoyo wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Rĩu koguo mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nda ĩno ona ĩkĩnenehaga ĩka kĩndũ gĩtagwo exercise nĩgetha bũrũri ũrĩa ũtige kũnyiha, bũrũri ũrĩa wanyiha nĩo benjũ irokĩra. Thank you mũno wa mũnga, nyitĩrĩra hau twambe tuoere mwĩroreri witũ haha wĩra-inĩ wa Kameme TV. Hello. Kũhana atĩa? Gũkĩrĩ na ũru my brother, wĩtagwo atĩa na wĩ mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Mũnyĩrĩ wa Waya kuma Bishop Jua mwena wa Thĩka. He andũ a Thĩka, ehe. Thĩka tũkoragwo twĩ Kameme biũ. Nĩguo, nĩ ũhoro mwega mũno ũcio my brother. Ĩni. Mawoni maku kana kĩũria kĩgiĩ ndeto ĩno ĩhana ũũ nĩ atĩa? Rĩu niĩ ndĩrona ndereti ĩyo ĩ njega mũno. Yes. Ndĩrona mĩciĩ kũngĩthiĩ ũguo nĩ ĩgwakĩka. Nĩguo. Na nĩwamenya mĩciĩ nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno. Nĩwamenya mĩciĩ ĩngĩkĩhagũka ona tũtingĩgĩkorwo na mbeũ ya rũciũ. Nĩguo. Rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga rĩ, Nĩ wĩhokeku thĩinĩ wa mĩciĩ. Kwĩhokana. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩwamenya ta rĩu ũngĩgĩthiĩ ũgũre kaburoti na hau ũcoke ũhithe mũtumia. Ũcoke ũtuĩke nĩ wakĩeherera no na rĩu kangĩgĩtuĩka nĩ korĩra. Na nĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mekaga ũguo matekwĩra atumia ao. Okay, nĩ tũkũrora ndeto ĩyo ya kwĩhokana na tũgĩthiĩ na mbere. Reke tuere mũndũ ũngĩ. Hello, gwa Kameme TV. Kameme TV. Hello. Njĩtagwo Gĩthua wa Koime. Ĩĩ, Gĩthua kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno, ndĩ mwena wa Bahati Nairobi ĩ. Ĩĩ. Geithiria madamu wa Mũnga na Bishop. Ageithĩka mũno. Nĩ mageithĩka. Rĩu kĩrĩa ingĩenda niĩ gũkomenti nĩ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Gwĩciria mahinda marĩa mũndũ e kĩhiko-inĩ either nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia rĩ. Reke ngwatanĩro yambe ĩkarĩmagĩrwo. Nĩguo. Maũndũ maya mangĩ magokaga baadaye. Tondũ nĩ ũrakora rĩngĩ mũndũ kũrĩa arathianga ABCD rĩ. Ũgakora mũndũ maũndũ nĩ magĩrĩra gũkĩra kũrĩa aumire. Nĩrio kana nĩ wanyita point ĩyo. Nĩ ũrora hanini atĩ wagweta atĩa? Ndauga atĩrĩrĩ. Kũrĩa mũndũ araumagaraga rĩ. Nĩ arakora nĩ kwega gũkĩra kũrĩa aumire. Okay. No ngũkĩhũmbũrwo kiumagarĩte. Kiumagarĩte. No ndũĩ nĩ gũkoragwo na mbunge ya athuri ona bishop ngwĩciria nĩ ũguo tondũ nĩ mũthuri. Oh, ehe. Ona akorwo no kũigua anaigua. Rĩu koguo na njĩra nguhĩ mũndũ nĩ amenyagĩrĩre gwake tondũ ũngĩaga gũthaitha mũthuri kana mũtumia gwaku. Okay, thank you Gĩthua, reke tũthiĩ na mbere. Hello, thank you mũno. Gwa Kameme TV, hello. Hello. Kwerwo atĩa my brother? Gũtirĩ kaũru ĩ. Njĩtagwo Macaria, ndahũra kuma Thĩka. Nĩ gĩbindi gĩa gwĩbanga nĩ tũracokia ngatho nĩ mataro ĩ. Thank you mũno mũno mũno. Ni mũkinyĩre oro hau na mũhunjia ageithio. Mũhunjia nĩ ageithio. Ndacokia ngatho. Thank you mũno, thank you mũno andũ a Thĩka nĩ tondũ wa ũnyitanĩri. Na ndiũĩ nĩkĩ atumia matarenda kũheana mawoni mao mũthenya wa ũmũthĩ. Hello. Gwa Kameme TV, hello. Aya. Hamwe na thimũ reke nyongerere ciũria cigana ũna nĩgetha tũkorwo hihi tũgĩtwarana wega. He mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ, Kameme mũrĩega, atumia marutaga kũ mood? Na ngwĩciria kiugo kĩu, kĩũria kĩu Bishop nĩ akorwo agĩtarĩria wega mũno, aiga atĩ rĩmwe mũtumia nĩ akoragwo ena mood nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake kana cycle yake ya mweri ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Athuri nĩ maroria atĩ mood atumia marutaga kũ? Mwatinda wega, mwarara wega, rũciũ mũgĩũkĩra ndararia nawe aimbĩte ta kĩrĩma. Nĩguo kũhana. Na ngwĩciria tũkwamba gũcokia ciũria icio tondũ nĩ nyingĩ mũno haha. Mũthuri ũcio oria atĩ okay, nderwo kwĩna mũtumia ũrakĩhũra thimũ. Gwa Kameme TV, hello. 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 Ũhoro waku maitũ, ũrahũra kuma mwena ũrĩkũ? Kuma Meru. Okay. Karibu mũno gũkũ gwa Kameme TV. Yes, mawoni maku kana kĩũria gĩaku kĩhana atĩa? Niĩ no comment ngugaga atĩrĩrĩ. Nĩ ngenete mũno nĩ ndereti yanyu. Na nĩ njega mũno na nĩ ĩratũteithia mũno. Thank you mũno. Rĩu ingĩenda kũũria atĩrĩrĩ. Kwĩ athuri angĩ igua nĩ mara criticize atumia atĩ tondũ mena sijui atĩ mena poti. Icio nacio tũngĩka atĩa tondũ mũndũ ĩyo nda yaku nĩ nene anga kĩ. Iyo situation mũndũ angĩhandwo atĩa? Okay, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria kĩũria kĩu, ikara hau o Kameme TV. Hello. Ndakena mũno, thank you. Aya, aya. Aya, thank you mũno, twakĩigua mũtumia. Gwĩciria athuri nĩ maraigua ndeto ĩno ta ĩramabĩba mũno. Na tũgũcoka tũkiuge nao atumia, athuri, atumia maũndũ marĩa marenda athuri nao magĩcoke gwĩka tũgĩtiriha. No Bishop he mũthuri woria atĩrĩrĩ, atĩ ndiĩ kana aiga atĩ nĩkĩo athuri marathiĩ na harĩa nja kana kana nĩ aria ũndũ ũcio. Na ũcio nĩguo ũkoragwo ũrĩ ũgwati. Tene mũndũrũme gĩkũyũ-inĩ rĩ, angĩahutirie mũirĩtu kana mũtumia atagĩte mũtumia rĩ, nĩ arĩhaga goro mũno. Mũndũ endagwo aingĩre ũhiki-inĩ ũtarĩ wa cama ũngĩ. Tondũ ũngĩrĩa irio mĩkawa ĩrĩ, nĩ ũkũgĩa na nafasi ya gwĩka comparison. Ũgathima ĩrĩa na ĩno. No kĩhiko gĩthaka rĩ, Nĩ ũrĩa ũtarĩ wathima kĩndũ kĩega nĩ kĩ na gĩtarĩ kĩega, akaiganĩra nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo. Rĩu njĩra ĩmwe arũme magĩte kũhota kũiganĩra nĩ tondũ nĩ acamacamĩte kũingĩ. Rĩu oka gũkũ rĩ, aka compare number 2 rĩ, anga yarĩ njega kũrĩ ĩno. Arĩ mwega kũrĩ ũyũ. Na atumia othe mwĩrĩ mombĩtwo ũndũ ũmwe, koguo ona korwo ũyũ no erwo ũrĩa gwĩkagwo rĩ, no ahote gwĩka. No harĩ maũndũ tangĩra mũtumia waku agane atĩ nĩgetha ũgĩkene, ĩ atuĩke mũmaraya nyũmba nĩgetha ũkĩonaga wĩna mũmaraya nyũmba. Kwĩ maũndũ tũtangĩka ta macio. No rĩu ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũnyita mũciĩ rĩ, ngwenda gũtara athuri na atumia maũndũ merĩ. Wĩgitĩre ndũkarahũre ũiru wa mũndũrũme, na wĩgitĩre ndũkarũhere ũiru wa mũtumia. Ũiru warahũragwo atĩa? Ũiru rĩ, tugaga nĩguo mũthingi wa kũrogana. Andũ arĩa othe marogaga, tugaga na gĩthũngũ jealousy is the primary spirit of witchcraft. Andũ othe maroganaga mambagĩrĩria ũiru-inĩ. Ũiru wa mũtumia wambagĩrĩria ũmbũkagio atĩa nĩgetha aigue ũiru? Nĩ ta rĩu ũkambĩrĩria kũmwĩra ũrorete TV, mũtumia ti mũthaka ũrĩa, ta reke agarũrũke one nguo ĩrĩa. Rĩu we ũreciria ũguo ũrauga nĩ normal wĩ mũndũrũme, no rĩu no wambĩrĩrie kwarahũra kĩ ũiru wa mũtumia. Kana mũthiĩte ũguo na bara ũkauga, ona mathiaga kanitha, wĩ mũirĩtu ũcio ũgũtũithagia ndauma na nguo njega, ũregaga gwĩkĩra ta ĩyo nĩkĩ? Ko tangĩkĩra nguo ta ĩyo ĩgĩkĩrĩtwo. Rĩu kĩũndũ kĩu nĩ kĩritũ mũno, na mũtumia kuma hau nĩ ambagĩrĩria kwĩhũga, akamenya nĩ ũrenda kuma. Na rĩngĩ no comment ũrakomentaga. No ũngĩona ũkĩona atumia angĩ marĩa athaka rĩ, onawe nĩ wambire kũra meciria, rĩu nĩ wambĩrĩirie kũra nginya mwĩrĩ, nginya kanua nĩ kambĩrĩria kũra. Na mũtumia o wothe no ahane ũrĩa ũngĩ ahana. Nake mũndũrũme rĩ, nĩ ekĩragwo ũiru o ũguo. Kamwĩra mũndũ ũrĩa akĩaria ma, niĩ ndingĩenda wario na hanini, niĩ njiguaga aragia mũndũ maũndũ mamwe ndaugaga. Ona kũrĩa atumia mathiaga mũciĩ, akera mũthuri wake, niĩ ma nguo ĩgwĩkĩrĩtwo nĩ pastor witũ. Na arĩ korwo wĩkĩraga ta icio, ĩ mũndũ ndauma mũthaka ũcio. Kan mũndũrũme ũcio kĩrĩa ekaga nĩ kwambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo ũiru kuma hau. Akamenya haha ndĩna competition, ndĩna kĩndũ ndĩracindana nakĩo. Nĩgetha tũnine ũiru ũyũ rĩ, andũ nĩ matige gũconokanĩra. O ũrĩa maragia ndeto cia kitchen na makaria cia table room. Angĩkorwo mũndũ ndaraiganĩra bedroom gwake, neyarie. Ere mũtumia ũũ wĩkaga, ũũ ti wega. Haya, na watumia rĩ, nĩ makoragwo na thĩna wa monotony. Monotony nĩ kuga atĩrĩrĩ, gacĩra karĩa ũgeraga ũkĩmwenda rĩ, nĩ kamwe. Wambagĩrĩria kũhutia gũtũ, ũgathiĩ ũguo, either wambatĩte, ũgacoka ũgaikũrũka. Koguo wambĩrĩria rĩ, nginya akauga nĩ kĩambĩrĩria rĩngĩ ũrĩa. Rĩu ũgakora mũtumia ũcio arakarĩte, no rĩu ndangĩaria tondũ ici itiaragio. No rĩa mũico rĩ, mũtumia ũcio angĩkorwo nĩ arĩa maragia na angĩ nĩ athiaga kũmwĩra rĩu rĩ, gũthiagwo na nona. No angĩkorwo ndoĩ kwaria na arĩa angĩ rĩ, akuaga arĩ o wiki. Rĩu solution ĩkoragwo rĩ, gwakinya thaa ta ici, ndũĩ rĩu nĩ ona ũrĩa wambĩrĩria kũmũrora ũkĩnogoraga ũkiugaga rĩu, rĩu ũtukire, ara akarora akamenya rĩu haha rĩ, ritho rĩu anjikia core, nĩ niĩ arenda. Rĩu mũtumia ũkona nĩ ambĩrĩria kũthagathaga, kũhura tũindo, ũkona nĩ oya nguo. Kwanja nguo ici ciaku ciĩrĩgĩte kũhũrwo tene. Ũkona nĩ aiga kĩhũba kĩa nguo. Nĩ riboti arakũhe. Nĩ ndĩrathũra twambĩrĩrie kĩũndũ kĩrĩa wambagĩrĩria, tondũ onawe ndũrĩ na variety. Wambagĩrĩria ũndũ ũmwe na ũgeka ũndũ ũmwe. No igue chamo ũrĩa Bishop arakiuga hau mwena ngina. Ndũĩ nĩ Ngai wathondekire maũndũ maya rĩu, kuo nĩ wega tũmarie ũrĩa andũ makoragwo mahana. Tondũ ti caitani wathondekire maũndũ ma gĩtanda, nĩ Ngai wathondekire. Na Korintho ya mbere ĩyo tũkwĩragwo mũgwanja yugaga atĩrĩrĩ, mũthuri na mũtumia rĩ, magĩrĩirwo nĩ gũkomania ũrĩrĩ ũmwe throughout. No matige gũkomania hamwe angĩkorwo nĩ marahoya makĩhingaga kũrĩa irio nĩ ũndũ wa Mwathani. Macoke hamwe, caitani ndakaingĩre. Koguo mũthuri na mũtumia mangĩrega gũthondeka maũndũ ma bedroom wega rĩ, caitani no nginya aingĩre. Na twamoria mariugaga, mũtumia wakwa ndanjaragĩria wega. No nĩ ma frustration ma bedroom arehete table room. Mũthuri nake ũkaigua, niĩ mũthee acokete kũrakara for nothing. Ta rĩu ndamũria tu simple kana mwana nĩ arathiĩ cukuru, anjikia ciugo. No ma frustration macio maumĩte bedroom. Nĩ bedroom ĩraria table room. Ona wona mũndũ ũmwe akiuga niĩ irio ici ti nduge wega, mũtumia mũngĩkorwo mũraire nake wega agũkenia wega, mũndũrũme agũkenia wega, ona akũrugĩra irio cicure mũndũ ndonaga toba ũrĩa ũkenete. No rĩu ũũ arauga irio ti nduge wega, arauga ũhoro wa bedroom, no rĩu ndarĩkĩhota kwĩyaria. Aya, wa Munga. Hena ciũria cia cigana ũna hana ngĩcinyitagĩrĩria hamwe nĩ atĩ athuri arĩa maremereirwo nĩ maũndũ ma ũrĩrĩ rĩ, atumia maguo nĩ gũikara nao atĩa, tondũ nao atumia makĩrĩ na mabataro mao ma kĩmwĩrĩ, na mũthuri haha nĩ aremererwo, hihi nĩ akorwo nĩ agĩa mũrimũ kana kwahana ũndũ watũma age gũkorwo ena hinya. Haha atumia ũkũmatara maikare na njĩra ĩhana atĩa? Reke tuge tũkĩaria ũhoro wa mũrimũ rĩ, ũcio nĩ ũndũ mwanya. Yes. Tondũ rĩrĩa tũkũhikithania rĩ, twĩraga andũ kana kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, ngũkwenda hĩndĩ ya wega ona hĩndĩ ya ũru, hĩndĩ ya thĩna na hĩndĩ ya gĩkeno. Ũcio nĩ mũndũ wĩna mwendwa wake mũrwaru, na tondũ Ngai nĩ arona arĩ wega mũikare nake, ũguo ahana ena thĩna ũcio rĩ, ũndũ ũrĩa wĩ wa mbere wa gwĩtĩkĩra nĩ gwĩtĩkĩra atĩ mũthuri wakwa kana mũtumia wakwa nĩ mũrwaru ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ njagĩrĩire nĩ kũmuonia wendo, akonaga atĩ niĩ ndĩ hamwe nake thĩinĩ wa thĩna-inĩ ũrĩa aragerera. Kĩu nĩ gĩkundi kĩa mbere. Mũndũ ũcio na nĩ ahonaga, by the way, nĩ ahonaga nĩ tondũ ũrĩa ũramuonia nĩ ũramũtĩkĩra kĩa, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũramũgirĩrĩria, nĩ ũramũkenia, nĩ ũramũgĩra tũirio twega, nĩ ũramwarĩria ruga njega, ti kũmwaragĩria ũkamũragia nĩ mũndũrũme wa thaa cigana. Na andũ akĩmũigĩire thaa hau ũkĩmwĩra ndiendaga mũndũrũme wa thaa ici. Nĩ ũramenya nĩ wa thaa cigana, nĩ kĩrĩa nakĩo nĩ thĩna naguo wa mwĩrĩ. Nake mũndũ ũyũ ũraremererwo rĩ, nĩ thabarĩ ĩno rĩ, ngari ĩraruruma ĩkĩhoraga rĩ, nĩ wagĩrĩire nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ irio irĩkũ ararĩa, nĩ irio irĩkũ ndĩramũhe, nĩ stress ĩrĩkũ enayo, tondũ wĩra wa mũtumia rĩ nĩ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩ mũthuri wakwa aragerera, tondũ na wathuri nao matuĩkire makirage, magakiraga na iũndũ, agathiĩ tondũ mũndũrũme atĩ ndahana mũtumia, ona ndegũka kwĩyaria he mũtumia wake mathĩna marĩa aragerera, agagĩkira. Mũtumia ageciragia nĩ kũmbana ombanire na kũu nja, no rĩngĩ athiĩte aketwo nĩ mũndũrũme ũngĩ kĩhĩ, kĩrwo kĩhĩ mũno we, ũndũ ũcio ũkamũgia mũno, tondũ arũme matiendaga mũndũrũme mũgimaru ndendaga gwĩtwo kĩhĩ. Rĩu nĩ etirwo kĩhĩ nĩ arũme arĩa angĩ, na ndanahota kũrũa nao, rĩngĩ mamwĩtire me kĩhĩri, ũndũ ũcio wamũkunderia ngoro yake, wamũritũhia ngoro yake. Arabatara mũndũ ũkũmwĩra ona warumwo na kũu nja, niĩ ndĩ mũtumia waku, hingũkĩra ngoro yakwa, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga Adamu na Ivu rĩrĩa maikarire hamwe matiacokire kũiguanĩra thoni, meranaga maũndũ mothe. Ningĩ rĩ, okorwo tondũ nĩ ũĩ ngwatanĩro ĩno ya mũthuri na mũtumia rĩ, ĩumanaga na meciria, especially mwena wĩgiĩ mũndũrũme, yumanaga na meciria. Wahota gwĩciria atĩ mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ gũthiĩ, no ũndũ ena ũndũ ũramũgia thĩinĩ wake, maybe nĩ mbeca. Tamba kũrĩmĩra kĩũndũ kĩu mũtumia ĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩragia mwendwa ũyũ wakwa, nĩ kĩĩ kĩratũma araremererwo. Akorwo ti ũguo rĩ, garũrĩra mĩrugĩre, he mũthuri irie kũhũna nda ĩno ya igũrũ arĩa hũne, tondũ ona waigua tũkĩrwo atĩ nĩ ũndũ wa mahoya rĩ, ndũĩ Ngai nĩ ambire akĩherera mũthuri na mũtumia rĩrĩa araumirwo nĩ mũthuri wetagwo Adamu. Adamu araumire Ngai akĩmwĩra nĩ mũtumia ũyũ waheire. Kuma hĩndĩ ĩyo mwathani nĩkĩikarire araigua akiuga atĩrĩrĩ, kĩikaranagiei o mũthenya ĩ, o tiga rĩrĩa mũrakĩhoya ĩ, mũgakĩhe kahinda nĩguo caitani ndakae gũkĩmũgeria, ndakagĩe kuona kamweke. Endaga kũminia atĩrĩrĩ, ndeto ĩno ndĩrutagwo nĩ andũ ahũtu, wĩra ũyũ ũrutagwo nĩ andũ erĩ ahũnu. No rĩrĩa mũrakĩhoya nĩ mũtikĩrĩ ahũtu, mũrĩ andũ ahũtu, nĩgetha mũhote kũnjetha, na nĩgetha na inyuĩ mũheanaga time kega. Nĩguo na tũkwamba kũnyitĩrĩra hau wa mũnga witũ, twambe tũikĩrie hanini, na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩwe ũthiĩte na mbere na kwĩrorera Gwĩbanga, na no tũgũthiĩ na mbere twacokereria.